Rũcinĩ rwega, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariuki, na thĩinĩ wa studio tũkĩrĩ na Zaki Ngugi, nĩ mũbiacara, na Henry Kagiri nĩ MCA wa Gĩkũyũ, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũga Thuku wa MCA wa Cinga. Me gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wamenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka nja na thĩinĩ wa itoka cia Kenya. No tũkwambĩrĩria na mũnene wa watho Professor Githu wa Muigai nĩ augĩte kwĩhĩtithio kwa mũndũ o wothe ta mũtongoria wa bũrũri nĩ mũgarũ na gatiba, akiuga rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩngĩcũngĩrĩria mũndũ gũtuĩrwo kĩnyongo kũringana na watho. Nĩ ongereire akiuga atĩ gatiba nĩ ĩtarĩirie wega mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo mbere ya mũndũ o wothe kwĩhĩtithio ta mũtongoria wa bũrũri ona kana mũnini wake. Mĩario ya mũnene wa watho yũkĩte o rĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga athing'ĩrĩirie kuga atĩ no akehĩtithio kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, bũrũri ũkoretwo ũgĩcũrania mwerekero ũrĩa ũkuoya, makĩria thutha wa mũtongoria wa NASA Raila Odinga kwanĩrĩra nĩ akehĩtithia tarĩki 12 mweri ũyũ ta mũtongoria wa bũrũri. Odinga na mbũtũ yake ndegani makoretwo makiuga matirakũrana Uhuru Kenyatta ta president wa Kenya, ona thengia yake kwĩhĩtithio igongona-inĩ rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ makiri ma Akenya kiumia-inĩ kĩhĩtũku. No mũnene wa watho Githu Muigai arĩ na mũrũgamo ngũrani. The criminal law of the Republic of Kenya in Article 40 of the Penal Code provides or stipulates that that sort of process is high treason. It is high treason in respect of the person so involved and any other person facilitating that process. Kũringana na mũnene wa watho Profesa Githu Muigai, harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri nĩonekire akĩruta mũkana mũrũmu kũrĩ Odinga na mbũtũ yake ya NRM, akiuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩtarĩirie wega mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo mbere ya mũndũ o wothe kwĩhĩtithio ta president. NASA ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gatiba gũthugunda na kũmba mbunge cia mũingĩ nĩguo kũmahotithia kũhĩtũkia mũtaratara wa gũkahĩtithia Raila ta president wao. These institutions are unconstitutional, they are illegal, they are null and void. The persons involved in their creation are involved in extra constitutional activity and may be visited by the full force of the law. Legitimacy of a government is not obtained through banditry politics. Legitimacy is obtained and acquired through integrity to the Constitution. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mũnene wa watho aruta mũkana kũrĩ mbunge cia kaũntĩ iria irahĩtũkia mĩtaratara ĩno, ũndũ ũrĩa NASA ĩkoretwo ĩgĩkwo na thengia ya igoti nene kaũntĩ-inĩ ya Kitui kuga nĩ mũgarũ na watho. Kana Raila nĩ egũtĩa mũkana ũyũ na kũrũgamia mũbango wa kũmũhĩtithia kerĩ ga kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ ũroneka ũgĩthiĩ na mbere gũkundera, makĩria thutha wake kũũtetera harĩ ndũmĩrĩri yake ya mũthenya wa ira. No igũrũ rĩa maya mothe, njĩtũkano cia kĩndũrĩrĩ na kĩũteti iria ikoretwo kuo ũndũ ũmwe na bata wa gwethwo kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte na marĩa meyumĩragia hĩndĩ ya ithurano nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere kwĩyumĩria, mũnene wa watho akĩendekithia gũcoka mbara nginyo na kũmũrĩka icunjĩ cia gatiba iria ibatiĩ gũtabanĩrio mogarũrũku nĩguo kũnina maũndũ maya. Our constitution is deep and wide enough to accommodate any and every grievance. It was done through a most inclusive process of all classes of people, of all communities. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo metereirwo o rĩrĩ gũgĩthiaga na mbere na kũheo mũkana. No nyende kũria kĩũria kĩmwe thuku. Orengo nĩ mũthomi wa watho na nĩ ahĩtũkĩire wothe bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũkoraga mũndũ aroyaga watho akagũtaũra ũrĩa ekwenda, we arataũra kũringana na ũrĩa marenda. No wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtaũrĩra andũ watho, na hihi nĩ wagĩrĩire kuoerwo ikinya angĩkorwo nĩ ũrogomia watho? Ĩni, rĩu rĩ, mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩtaũra watho gĩceria nĩ ũcio waria harĩa, Professor Githu, na ti Professor Githu kĩũmbe, Attorney General ũcio nĩwe the chief interpreter wa watho thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩ ng'ima ũngĩthiĩ mabũrũri mothe. Na nĩ wakĩigua nĩ akiuga ũhoro ũrĩa akiuga andũ aya ũrĩa mekĩte ĩ, na niĩ no hoyo na nderetio tũtigacie tũkĩmĩarĩrĩria mũno, tũthiĩ maũndũ ma gũkũria matũra maitũ rĩ. Twagĩrĩire gũkũria matũra. Ĩ, matũra maitũ magũkũra. Ona rĩrĩ ngiuga Kĩandĩkia atĩrĩrĩ, nini, kĩandĩkia nini, mũnene ekĩte atĩrĩrĩ, andũ aya matĩkaga advantage tondũ mũndũ ũyũ rĩ ahanire ta nĩ ta deity ya kamũthemba. Na ũngĩrora Orengo na Anyang'i Nyong'o rĩrĩa meherete he mũndũ ũyũ rĩ, makĩrũndwo, koguo matikoragwo harĩ we atĩ nĩ kũmenya nĩ mũndũ mwega, makoragwo harĩ we nĩgetha kwĩyonania menake, mahote kuona support yake ya andũ. No he mũndũ augire atĩrĩrĩ, na ndĩũguo na gĩtĩo kĩnene mũno, mũndũ ũkagũrũka kiumia rĩ, ndariri mwambĩrĩria gũciona o Jumatatũ ĩakwambĩrĩria kĩ wiki, akagũrũka o kiumia harĩa Jumabiri, no kuma o Jumatatũ nĩguo mũkuona ndariri, ai, mũndũ ũyũ rĩ, tondũ nĩanjia kũhĩtana. nĩambĩrĩria Nĩaratemba. nĩarahĩtana, ai, nĩambĩrĩria gĩkombe gĩa kũnyua cai, nĩaroya mai ma ng'ombe nakĩo gũtwara kĩ mũgũnda, ai, mũndũ ũyũ rĩ, nĩambia gwĩkĩra cai cumbĩ. You see, tũtũ tũgathiĩ twĩkĩte atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Raila kũrucia gĩthurano rĩ, tondũ niĩ mũhecima ndiũĩ kana nĩ arĩ aruci, no niĩ ndũĩ, niĩ ti rita rĩa mbere Wanamandũka? Ndana kwa hagecora kamũndũ na mũndũ he kĩruo kĩngĩ aiguaga ĩ ĩkũringana na matanya marĩa ararĩ namo, he kĩruo kĩngĩ aiguaga. Nĩũkaigua kũrĩ waya Ĩ, kwĩ ĩracomoka. waya tengĩcomoka. Rĩu mũndũ ũyũ nake ona thirikari niĩ ona iria ingiuga nĩ etherwo andũ a Ta kũmũtara. njĩra Na atete we maita wathire mana. kũrĩ ũ? Eh? Waigua kawaya ta kararegera. Kawaya gatiaregerire, ndiakĩrũmirie. Ũrĩa harĩ ona niĩ ndanarũgama. Mũndũ ũmwe ngwendaga kũrĩkĩra kuga, Ndanarũgama. mũndũ ũyũ nĩ ateithĩrĩrio, etherwo andũ a kũmũtara. Na Orengo nĩ marahĩtia mũno, Nĩguo. tondũ nĩ wamenya mũndũ angĩambia gũthũka kĩongo, mũkamwĩra nĩ areka wega, rĩu nginya arĩthiĩ na atarĩ nguo gũkũ street-inĩ, nona nĩ mũndũ ũyũ nĩ ageria gũteithio, etherwo andũ a kũmũtara nĩgetha erwo mũndũ ona aruci gĩtĩ kwĩna maica kĩ Mangĩ. beyond hau. Ta rĩu thirikari rĩ, thirikari nĩ ĩrauga na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ĩramũharĩria ka pension gake ka andũ akũrũ ĩndo nĩ akinyĩte mĩaka 70, koguo ningiuga ũguo rĩu. Ona nguongerera njuge atĩrĩrĩ, ndanarũgama. Onawe wanamandũka? No niĩ ti kũgwa, no he ũndũ ũmwe thĩinĩ wa hingo ciothe. Na ndagakorwo ahana Raila ugaga nĩ kũiywo. Niĩ ti Nĩ kũgwa, kũiywo niĩ ti kũiywo ndaiyirwo na ti kũgwa ndagũire, niĩ nĩ kura cianyihire. Ĩ, toguo. Kura cianyiha rĩ, Niĩ no tigani. na ngĩiganĩra mũno tondũ nĩ nderire andũ acio nĩ mweka wega, na ndathire ngĩcokagia ngatho, niĩ nĩ ndakena. Kagiri, ndĩkuga atĩrĩ, ta kuga atĩrĩ atĩ warigirie kĩrathi ũkiuga ti kũrigia ndarigia, nĩ marks cianyiha. Yes, ona ũngĩgarũra namba ĩyo ũkoragwo wĩ namba ĩmwe. Ararĩ namba ĩmwe kuma na thutha. Wendo Kuma na thutha. wahaũkire, wendo Gũtirĩ mũndũ wahaũkire. waga. Ah, we gũtirĩ mũndũ ũkenaga tondũ matanya na merirĩria na gwĩkĩra bamĩrĩ nĩ hĩndĩ ya kũringa mũkuru. Ũgagĩcoka mũkuru ũkarika o rĩmwe ũgĩthiĩ kũrũga ũkagwa kuo, ndũkoragwo hĩndĩ mũthũ Wamagire ta metha. Ũraga mũndũ ũkona andũ aya maranjĩraga no niĩ, no niĩ kaĩ Na nĩ marahenirie. na kaĩ marahenirie. Ĩkahana ĩrĩa ya Peter Kenneth. One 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 Facebook nĩ aingĩ gũkĩra arĩa maikia gũkĩra arĩa kura. maikia kura, ũgakoraga rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakinyire hau ngĩkĩona kura ciakwa nĩ cianyiha. Ũkĩigua- Rĩu hau nĩho ndaimire na ũhoro wa kwĩhe hinya kuga atĩrĩrĩ, ndinagwa na ndinaiywo, no kura nĩ cianyiha. Ciraigana. Koguo nĩ ngũikĩirio ciakwa cianyi. Ndũnaimwo ĩnĩ. Ndinoimwo. Rĩu yarĩ o njĩra njega ya gwĩthiĩ ngĩhonagia, na niĩ hau immediately ngĩamba ngĩtĩkĩra ndĩ thĩ, ngĩthiĩ ngĩanjĩrĩria mawĩra, ngĩcoka kwa ndahuraga iratũ stage, ndacokire ho the following day na ngĩmera ĩni kura nĩ iranyihire, rĩu andũ aitũ, rĩu ndĩracokire wĩra kama kama. Nĩ iratũ. Rĩu ndĩ Wahuraga wĩra-inĩ. iratũ? Yes. We nĩ ũgeretie Andũ a Gĩkũyũ We nĩ moĩ we nĩ ũguo. ũkwenda gũka tũrung'e igĩrĩ. Ya, ndahuraga iratũ stage, rĩu ndacokire ho Ũgeretie mũno. kũhura iratũ. Na ngahura Wameri- mũndũ akanjĩra mwecubua aya kawe gũkũ ĩni ndũke kaĩgara tarĩ wĩra tene mũno, kura nĩ irekire No atĩa, nĩ marketing iranyihire. njega yo. Rĩu koguo ona yekire atĩrĩ, yambire kĩnyongerera biacara mwena ũngĩ, tondũ kũhura kĩratũ nĩ Nĩ mũhecimiwa. rĩ, rĩu ti ũndũ mũhũthũ. No njoke njuge atĩrĩ, ũhoro wa ODM rĩ, ODM ti kĩama kũringana rĩu rĩu ũyũ nĩ woni wakwa. Ndũkũtiga gũthekerera Kagiri. Tumĩte kũraya ma- Nĩ rĩo Ona nyumĩte kũraihu ta Kagiri. Mũndũ nĩ ambaga kũgwa maigana ũna. Ndarĩ wa mandari. No rĩu nĩwona rĩu ũyũ akĩgwĩte mĩaka. Ũyũ rĩ, nĩ etĩkĩre atĩrĩrĩ, Egwĩkwo atĩa kĩhonia Rĩu kĩao? ũndũ ũrĩa harĩ wa mbere nĩ akinyĩtie mĩaka 70, koguo mbeca angĩneo 2000 2000 icio, na gũtirĩ mũkenya ũngĩrakara, tondũ ona cũcũ witũ nĩ araheo, koguo na nĩ mĩaka ya gũkinya ya kũheo rĩu, koguo icio na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ irora icio, nĩ aheo mbeca. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ODM Atĩ aheo 2000 2000? Ti igĩrĩ. Akĩigua maheagwo 2000 o Ũcio mweri, no rĩu ũkũmuongerera. ũkaigĩrwo, akaigĩrwo, akanengerwo na ci cia Cikaingĩha. mĩeri, akanengerwo ta 10,000. Igakorwo i nyingaingĩ rĩu anakuĩte mbeca icio nĩ njega i mũhuko. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tigai gũtheka. ODM, ODM kũringana na woni wakwa na ũrĩa njĩkĩte ũthuthuria, ti is not a political party, is a cult. Nĩ ta ũrĩa wonaga mu Alshabab arahunjĩria mwanake ũrarĩ mwega, akanjia kwanjia kuona maũndũ maya, ĩ njakĩrĩirwo nĩ kũripua andũ, njagĩrĩirwo nĩ kũraga. ODM ũguo nĩguo ĩhana, is a cult. Na ũngĩcemania nginya na mũgĩkũyũ ũrĩa wa ODM wa biũ, ma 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 ta rĩu gwitũ Gĩkũyũ he mũndũ ũmwe ndikũmũgweta rĩtwa, mabiũ biũ, mũndũ ũcio, mũthuri ũcio nĩ akoragwo ya andũ ahĩtanu. Ũrĩa twarĩ nake. Nĩ wa ODM, no rĩu ũkarigwo is a cult. Ahunjĩirio kĩhunjio kĩu gĩa thĩiniĩ. No thĩiniĩ wa ODM kwĩna andũ ega mũno na mati ta rĩu ũngĩthikĩrĩria rĩrĩa Anyang' Nyong'o ararealizire rĩu nĩ gũthimwo gũthũkia na nĩ gavana, tondũ rĩrĩa maĩ mathecangwo, maĩ mau matirathiaga State House, maĩ mau matiranyuagwo Thaya, maĩ mau matiranyuagwo Gĩkũyũ, nĩwe watigwo na burden ya gũcoka kũripea mĩberethi ĩyo. Aroiga nĩ tũraiguithanĩirie atĩ tũtigũcoka gũkorwo na maandamano kũndũ gũkũ, maandamano mothe tũraigire marĩkoragwo Nairobi. Koguo aramba aramenya kũrĩa kwao ũhoro wa maandamano nĩ anina. Na nĩ marĩ na mũndũ ũngĩ ũmwe mwega mũno na nĩ ona mbunge ya Jubilee nĩ mekwendwo mamũrore mũno kũringana na analysis yakwa, mũndũ wĩtagwo Otieno Omoro. Mũndũ ũcio nĩ mũgĩ mũno na ũngĩmũrora nginya ndonekaga maandamano-inĩ, no reasoning yake mũgĩikara thĩ ona ũkĩmũrora ũguo panel-inĩ akĩ reason na andũ arĩa angĩ. Otieno Omoro nĩ mũndũ mũgĩ mũno na mwanake ũngĩ wa Kĩbĩra wĩtagwo Ken Okoth, nĩ andũ marizonaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga no cult kana ũkĩhunjio gĩkĩ kĩa ODM wamaingĩrire atĩ no nginya maine rwĩmbo rũrĩa ithe aroiga ĩguka, tondũ rĩu ũcio nĩ baba wao na niĩ nĩ guka, ũrĩa guka aroiga. Ũgakoraga mũndũ ũrĩa guka oiga oiga atĩ mweri 12 nĩ ngoka, na nĩkĩo ndakenire na ngakenio nĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga haha, mathiaga mũcemanio atĩ mweri Tiga gwĩta baba wene guka we. Nĩ guka. Nĩ guka. No nĩ guka. Onake nĩ guka. Niĩ nĩ guka wakwa na ndiragiria na mamwĩta baba, mamwĩta baba nĩ wega, no niĩ nĩ guka. Ngaiga ta rĩu ndakenia hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kĩwanja gĩkĩ, mathiaga hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ehĩtithagio, magĩkora bũrũri ũcio wĩitĩtwo kĩrĩa fertilizer, thumu na ndĩraigua na nyeki nĩ anjĩtie gwĩka wega nĩ mũno nĩ ũndũ wa thumu ũrĩa waitĩtwo kũu. Na kũngĩkorwo ona rĩu no gũkoragwo na andũ magwĩka na mũndũ ũrĩa wekire gĩko kĩu, ngĩcemania nake niĩ no ndĩmũgũre gĩkombe gĩa cai, tondũ nĩ ekire gĩko gĩatũmire ũndũ kũninwo ũndũ mwega. Koguo rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, Wangeci, andũ nĩ matige kũingĩra cult. Na inyuĩ nĩ Makĩonaga. Mũraria mũno, nĩ inyuĩ mũraria mũno, nĩwona mũhũri biacara nĩ araikara Nĩwe harĩa. tũratetera nĩgetha bũrũri one thayũ, one gwa kũhũrĩra biacara, kũhũrĩra kũ biacara. Reke njũrie Nĩũgĩ atĩrĩrĩ. kaũndũ tondũ hae kaũndũ ndenda tũigue. Ndĩrona nĩ kura marahoya cia 2022. Aca. Ndũĩ already nĩ Nĩkĩo waikara maikarĩire. keheri-inĩ. Rĩu rĩ, reke nambe ndĩmahe maitho. Reke njũrie atĩrĩrĩ, Ehe. tuonete NASA magoka magĩka maũndũ, gũtirĩ ũndũ mũndũ agoka akauma nĩ ekũgĩrwo ndege-inĩ. Andũ arĩa maumiaga nĩ andũ arĩa moka, akauga agĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ndege, akagĩrwo indo igathũkangio, gũkerwo maũndũ mangĩ, maũndũ magathũkangio. Hihi angĩkorwo nĩ ageka ũguo arauga nĩ ageka rĩ, nĩkĩ gĩgathiĩ na mbere na nĩ ikinya rĩrĩkũ akoerwo? Mũndũ ũyũ nĩ akirĩirwo ihinda inene tondũ nĩ athũkĩtie biacara, kwaria ma. Na ithuĩ ona tũrĩ ahũri a biacara na twĩ a Kenya nĩ tũnogete, na andũ manogete kuma Busia gũthiĩ Mombatha, na ũngĩigua gũkĩrwo rĩu tũtikwenda maandamano, tũtikwenda maũndũ maya, andũ nĩ anogu. Rĩu nĩ kwagĩrĩirwo kuoywo makinya, na rĩu mũndũ ũyũ ndagakirĩrwo rĩngĩ, na ona nĩ atige kwarĩrio ũguo. Rĩu AG arahana ta aramwĩra ĩhĩ nĩ ũkũnyitwo, nĩ ũkuohwo na treason. Nĩanyitwo. Ndagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrwo, agĩrĩire nĩ gũkorwo already andũ amwe me thĩiniĩ, na andũ arĩa maramũsupport amwe magĩrĩirwo gũkorwo me thĩiniĩ. Number two, county assembly ici irerwo atĩ nĩ irahĩtũkirie watho wa gũkorwo na people's assembly. Thĩinĩ wa chapter 1 ya gatiba yugĩte atĩrĩrĩ, sovereignty ya andũ a Kenya no ĩ-exercise nĩ andũ o directly kana kũhĩtũkĩra representatives, no ndiugĩte erĩ, nĩ or either directly or through elected representatives. Ũguo angĩkorwo nĩ mwathura county assembly na nĩ mũramarĩha mbeca rĩ, mũracoka mũcemanie atĩa na harĩa kando? Magwo Ũguo andũ arĩa macokia megũcemania No, no. macokie mbeca icio. He watho wĩtagwo, he watho ũkoragwo Kenya wa public finance management, ugaga if you occasion loss to the government, we wagĩrĩirwo nĩ ũtinio mũcara. Mũcara ũcokerie thirikari ndururu yao ĩrĩa wekire atĩa wateire ũguo kũrĩa Gĩthumo meciria nĩ megwĩka ũguo. O MCA arutwo mũcara, ona inyuĩ Kiambu na Nyĩrĩ mwauga nĩ mũgwĩka ũguo, mũtunywo mũcara tondũ gũkũ nĩ gũteanga mbeca cia Wanjikũ. Na namba 2, mũndũ ũrĩa wothe ũracina biacara ya mũndũ kana ngari ya mũndũ na mũndũ agoka agathũkia biacara, mũndũ ũcio ti maandamano arĩ, ũcio nĩ mũkora, icio nĩ itoi, acio nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ tũ expand njera, ni matiagĩrĩirwo nĩ kũheo ndagĩka. Mũhũri wa biacara njuge atĩrĩrĩ, kũgĩrwo kĩwanja kĩa ndege ti ũndũ mũru kũngĩkorwo biacara ciene mũtikũhutia. Nĩ kũririkana no matakĩhotaga, ndiakĩrĩ mũhĩgĩrĩru mũno ya no Matiba nĩ agĩrirwo hĩndĩ ĩmwe kũrĩa kĩwanja kĩa ndege, na ngĩhoya history wega nĩ atĩ gũtirĩ mũbiacara wagĩire na guoya actually, ona tondũ andũ aitũ mendete biacara mathia mokaga kwendia maĩ, tondũ nĩmoĩ andũ aitũ rĩu ona ũngĩrora hĩndĩ ĩno ya maandamano mũgĩkũyũ nowe ũrendagia maĩ ma kũhura maitho, we ahũragwo na tear gas akĩruta biacara akĩenderia andũ aya marandamana maĩ. Koguo ũgakora hĩndĩ ĩyo nĩ maandamanire andũ, Matiba nĩ agĩrirwo, Kenneth Matiba nĩ agĩrirwo kĩwanja kĩa ndege na gũtirĩ biacara ciathũkire. Uhuru akiuma Hague mena hĩndĩ araimire Hague, twathire ithuothe tukiuma JKIA tũgĩũka ũguo nginya gũkũ Center Center, na gũtirĩ mũndũ waigire biacara yake nĩ yathũka. Koguo rĩ andũ aya ona MCAs na no njuge ithuĩ twĩna ĩyo ĩretwo People's Assembly ĩrĩa twekire mweri 26, koguo na andũ magĩikia kura na tũkĩrĩkia. Ingiuga MCAs arĩa mareka mague macanjwo, na njuge mũndũ ũgwĩtwo control of wa budget agĩrĩirwo ambe amakore. Nĩguo reke twambe tuoe thimũ, ndĩrerwo kwĩna thimũ, tuoe thimũ nĩgetha tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ. Hello. Ona tu tũrĩkĩtie ngathĩti. Hello. Halo, Wangeci kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ebeneza kũhana atĩa? Ũcio John Ebeneza aingĩra. Nĩguo. Rĩu Wangeci wa mbere nyambe ngũpongeze tondũ wa mĩhumbĩre ĩyo na njuĩrĩ ĩyo harĩa ũthondekeirwo rĩ, karuni ĩyo rĩ, nyambe ndĩmĩhe ngoga mũno, na ona ũkĩnjĩre ndĩgĩtwara na mũtumia ho. Nĩguo. Nĩguo. Atongoria acio mũrĩ nao rĩ, nĩ atongoria a bata mũno. Nĩguo. Thank you. Tondũ ona he mũtongoria ũmwe hau ũguo wĩ hau gatagatĩ aretwo atĩa? Hena Kagiri na Thuku. Ũcio wĩ gatagatĩ ũcio wa Gĩkũyũ wahurire iratũ rĩ, nĩ Kagiri. Ũcio kwatongwa ndorĩ mũrehe gĩkuũ-inĩ kĩa mũtoko wa kwĩ ũhoro wega. Nĩ ndamwĩra ũguo nĩ egũka kũrung'a igĩrĩ. Tondũ mũkirĩrĩria mũno na acio hau atongoria andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩguo. Na njoke njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu kwa mũhiano, kwa mũhiano for example rĩ, mũndũ ta Raila ũguo rĩ, angĩhĩtia atĩ gũthiĩ ũndũ ehĩtithie kũngĩcoka gũthiĩ atĩ Nĩguo. kana kwagĩrĩire gwĩkwo ũguo mũndũ ũcio nĩ kwagĩrĩire gũkirwo rĩ, kana nĩ kwagĩrĩire kuoyo ikinya? Nĩguo. Twakĩrĩkia Wangeci rĩ, mũkĩũke na ikũ handũ hetagwo Kabatini tũrĩanĩrio kanyamũ. Nĩ tũgũka. Hau weka wega mũno. Thank you mũno. Thank you. Thank you mũno. Thank you mũno. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Wangeci, habari ya asubuhi. Mzuri sana. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Ũyũ nĩ Munyire wa Mbarire wa Kabatini mwena wa Nakuru. Ndaigua mũruna wakwa Ebeneza nĩwe wauma hau. Ndaigua mũruna wakwa gwĩtwo Ebeneza nĩwe wauma hau. Nĩwe wakorwo wauma. Na nĩ wega mũno twĩ haha tũrutaga wĩra nake haha center. Reke njuge atĩrĩrĩ, Nĩguo. ithuĩ tũtibatarĩte kũmaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ maũndũ marĩa mothe marabataranagia mekwo kũringana na gatiba mothe tũrageria tũrahingia mothe. Nĩguo. Njoke ndĩmwĩre andũ aya ti a gwĩtigĩrwo mũno, tondũ andũ aya ona gũtirĩ ũndũ mangĩka wa bata, nĩ kũmakia maramakia. Nĩguo. Na ndaiguire mwanalisti ũmwe wa politics auga atĩ mũndũ ũyũ ndendaga gũkira nĩgetha ndakoneke andũ ake ta mareti down, endaga gũ keep them moving, eka mathiĩ na mbere ta mathiĩ na mbere. Nĩguo. No nĩ ngwenda atongoria acio me hau meterere mone gũtirĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ ũyũ areka. Nĩguo. Tondũ nĩ oĩ kĩhoto kĩrĩa kĩrĩ gatiba-inĩ. Ũguo nĩ kuga tũtikĩenderie andũ aitũ guoya, ũrĩa tũkorwo twĩkĩte twĩ na mbere kwĩra andũ aitũ maige thayũ, ona wakinya mũthenya ũcio maũndũ maya makoneka, ithuĩ tũmĩria tũige thayũ. Nĩguo. Tondũ mahinda maya President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ, nĩehĩtithirie, nĩanyuire muma, ũguo nĩwe ũnyitĩrĩire gatiba ya bũrũri ũyũ. Nĩguo. Andũ aitũ magĩe na thayũ na momĩrĩrie tũthiĩ na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri cia thayũ thĩinĩ wa bũrũri wothe. Thengio mũno tindia thayũ. Ketue ĩngĩ ya mũico. Hello. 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 Yes, Wangeci. Nĩ kwega mũno Eunice, kũhana atĩa Rũndiani? Rũndiani nĩ kwega biũ. Njoke ndĩmũgeithie inyuothe na waheshimiwa acio. Twageithĩka mũno. Mageithĩka. Ndĩmere nĩ mararia ũhoro mwega mũno. Ona ũhoro ũrĩa wĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ tũraikarĩirwo mũno rita rĩu rĩrathirire. Nĩguo. Rĩu ũguo mararia ndĩrona tarĩ guo rĩu twagĩrĩire kwaria tũgĩtĩrĩre ũhoro ũyũ wa ũhotani witũ. Nĩguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Andũ aya a mũng'ethanĩro nĩ maramenya hatirĩ hĩndĩ ũcio angĩhĩtithio na atuĩke president. Na Otiende Omolo ũcio ũcio wĩ gatagatĩ arauga rĩ, nĩ mũndũ mũthomu mũno na ũngĩmuona thĩinĩ wa igoti akoragwo e mũndũ mũũgĩ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ mataraga mũnene ũcio no harĩa marenda gũthogotha gũthogotha nĩgetha one kamweke. Nĩguo. Akĩheo na kanyamũ kaũndũ kanini angĩka atĩ egũgĩikara idle. No njoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio marauga wa kũhatisha hatirĩ ũndũ ũngĩtĩkĩrwo na hanini, magĩrĩire kũbangaicwo biũ manine ũhoro ũcio biũ. Na gũtikanakorwo kaũndũ ta kau ona kwahoteka exhaust ciothe cirore kĩharo kĩrĩa magathiĩ cigĩtware kĩrĩa nĩ ũndũ wa atĩ thumu. Nĩ thumu wa Thengio mũno Eunice. Nĩngwenda gũitĩrĩria thumu mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Thengio mũno. Nĩ ngatho mũno tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau. Nĩ arakenio nĩ thumu ta ithuĩ. Atĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ng'ombe irenda kũrĩa. Ona nĩguo ndĩraiga nyeki nĩ ĩroka wega na nĩkĩo ingiuga mũthuri ũcio wekire ũguo na ingĩcemania nake no gĩkombe gĩa cai. No ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, tũtige kũmakio atĩ nĩ ũhoro wa ODM mũno. Ndamwĩra ODM is a cult. Is no longer a political party. Is a cult na mahunjagĩrio ũrĩa marenda kũigua na marenda kũigua ũguo marerwo. No rĩrĩ nĩ nginya ihinda rĩigana atĩa andũ nĩ anogu, andũ nĩ metĩkĩrĩte rĩu we have to move forward. Twaguo rĩu nĩ gũkũria bũrũri witũ. Na nĩkĩo itangĩenda ona tũtinde tũgĩcokerera ũndũ ũyũ wa gũtinda tũkĩaria ũhoro wa reke twĩcirie ũhoro wa rũgano. Reke tume ũhoro ũcio. Mũthuri ũcio nĩ guka nĩ aritaire rĩu reke aheo pension yake. Mũno mũno kĩrĩa tũrenda nĩ kũmenya biacara ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere kwanyu Kiambu nĩ atĩa mũreka na Nyĩrĩ nĩ atĩa mũreka. No reke twambe tũthiĩ thĩinĩ wa rũgano rũu tondũ nĩ andũ marathĩnĩka mũno. Tũtikũrĩkĩtie ũhoro wa rũgano rwa andũ aya marathĩnĩkĩra mabũrũri ma na nja kuma bũrũri witũ, na nĩ mũnyaka mwega atĩ andũ arĩa marohetwo kũrĩa South Sudan a bũrũri ũyũ nĩ marohetwo maica. No rĩu president witũ na igua nĩ mugaga atĩ nĩ president atĩ nĩ ndĩmũtetagĩra mũno, no nĩ ekaga maũndũ ma bata mũno na andũ acio nĩ mararekereirio. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũgweta rĩ, na nĩ harĩ ũndũ ũkoretwo ũthumbũrĩte ngoro yakwa mũno angĩciria, na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Mwaka wa 2015 nĩ mwĩ kũrĩ andũ airĩtu aitũ mathiaga na gũkũ Middle East. Rĩu he mũirĩtu ũmwe wathire kũu Middle East na nĩ makĩaragia na andũ ao mũciĩ. Mũirĩtu ũcio aumĩte Othaya kũrĩa mwena wa Rũrũgũti kũndũ gwĩtagwo Iria-inĩ. Thutha wa kahinda kanini mũirĩtu ũcio nĩ atigire kwaranĩria na andũ ao. No igua mwaka wa 2015 acokire akĩonwo thibitarĩ, mbica ciake ikĩambia gũtũmwo internet e gĩtanda-inĩ bũrũri wa Saudi Arabia thibitarĩ, ndaragia nginya ũmũthĩ ũyũ ĩ mũirĩtu ũcio ĩ atũire hau in coma Saudi Arabia kuma 2015. Kuma, in fact I think it is late 2014 or 2015 niho mbica ciake ciambirie kumĩra internet aninĩte mĩeri 5 thibitarĩ nginya thaa ici arĩ ina koma, nginya thaa ici arĩ ina koma bũrũri wenu. Nĩ mũnyitanagĩra nao? Rĩu ũrĩa gwekire rĩ, kesi ĩyo nĩ complicated mũno mũno nginya he family yao, tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ, rĩu ũmenye ti mũndũ ũngĩrehwo atwarwo mũciĩ, nĩ mũndũ agĩũka gũkũ oke atwarĩtwo thibitarĩ nũ ũkũrĩha mbirũ icio, tondũ rĩu thirikari itũ rĩ nĩ yagĩrĩire ĩ pin down thirikari ya Saudi Arabia. Ũhoro ũcio twagetie gũkinyĩra gũkũ mũno nginya ngandĩkĩra Kenya National Human Rights Commission, tondũ mũirĩtu ũcio athomagĩra one of the schools cia Cinga ĩtagwo Mũcarage. Na rĩu nĩ agĩthomaga na andũ amwe, in fact athomaga na my late brother. Rĩu kaũndũ kau nĩ kahutirie mũno ka Kũringana nawe kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Agĩrĩire gwĩkwo atĩa nĩgetha arehwo angĩkorwo arĩ o kũu nginya thaa ici? Ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, mũirĩtu ũcio ndũĩ tarĩu ndagĩrĩire arehwo, ti tarĩu ũkĩa dampo harĩa Kenyatta. Thirikari itũ through the Ministry of Foreign Affairs yagĩrĩire mambe morie nĩkĩ mũirĩtu ekire, tondũ kũrĩa mahenanagia atĩ akiuga gũkũ ndarĩ na diabetes, no kũrĩa mahenanagia atĩ nĩ diabetes na pneumonia, ti aheo ndawa overdose, no nĩwona mũirĩtu arĩ na nguraro nginya cia mũtwe. Koguo thirikari itũ rĩ, nĩ yagĩrĩire nĩ ĩkinyire ũhoro wa mũirĩtu ũcio etagwo Martha Nyagũthiĩ, mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩ ekire. Thirikari ya Saudi Arabia ona mũirĩtu ũcio acokio gũkũ rĩ. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, thirikari ĩyo rĩ, nĩ mũgirĩtie kũrehwo? Ndigirĩtie, no noigua arĩ thibitarĩ. Ararega kũrehwo nĩkĩ? Nĩ mbeca kana nĩkĩ? Wa mbere rĩ, ndĩrakwĩra mũirĩtu ũcio ti mũndũ ũngĩthiĩ woe ũmũinũkie. Ndagĩtarĩ cia gũkũ rĩ, and it is very very sad, nĩ ruo rũingĩ mũno, mũirĩtu ũcio ndarĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ cia Kenya, na nĩ yagĩrĩire thirikari organize. Well, okay. Tareke nini, thirikari ya Kenya nĩ yagĩrĩire ĩorganize, ĩtũme ndagĩtarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia mathi ma assess mũirĩtu ũcio kana no areheke, ĩtondũ no wamenya no E macini-inĩ? Rĩu ĩkĩragwo macini-inĩ akeherio. No rĩu Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, icio ta ĩyo nĩ very sad, no tondũ no tũkorwo rĩngĩ tũtarĩ na ũhĩgĩrĩru mũno wayo kũmenya ũrĩa status ya mũndũ ta ũcio. Ũrĩa ingiuga, tũtingĩhota kũmũ-discuss we mwenyewe e thibitarĩ, tondũ ta rĩu status ĩrĩa rĩngĩ tuonire mbica-inĩ kana ĩkirio mbica-inĩ rĩ, tiyo arĩ ũmũthĩ. Rĩu, Nĩyo arĩ. Ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ thirikari itũ ya Kenya kũgerera nginya ambassador ũrĩa wa Kenya wĩ kũu Saudi Arabia, ndiũĩ kana nĩwe nĩ Kĩama Kilonzo. Kĩama Kilonzo nĩ watake ngwĩciria kũrĩ gũtingĩaga ambassador wĩ kũu wa Kenya. Ũrĩa thirikari itũ ĩngĩkwo kana kũgerera president witũ, Minister of Foreign Affairs, gũthiĩ Saudi Arabia na ona ambassador wao gũkũ gwĩtĩkĩrio, tondũ to ũcio nĩ andũ aingĩ ona kũrĩ angĩ gũtuĩka airĩtu na me kũu me njera cia Saudi Arabia. Kũmenyeke atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩka tũmenye ka andũ arĩa aitũ me kũu rĩ, no moywo na marehwo, tondũ mabũrũri mau ma nginya Lebanon, mabũrũri mau ma Arabu mena Akenya aingĩ rĩngĩ mohetwo makarehwo gũkũ me kũu. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari itũ yoe Kũgitĩra. ikinya kũgitĩra na yoe ikinya rĩa gũthiĩ kũmenya Akenya arĩa aitũ, ona yaguo nĩ ĩke kĩrĩa ũthuthuria wa kũmenya nĩ Akenya aigana beside Middle East, me China, me Africa mohetwo, mamenye kana mũndũ ũcio ona okorwo nĩ muoho ekũrehwo njera cia Kenya, okorwo nĩ mũndũ wĩ thibitarĩ gũtũmwo ndagĩtarĩ aitũ arĩa me kũu me gũkũ. Na ndĩreciria ona ambassador wa Kenya gũtingĩaga ndagĩtarĩ mũkenya wĩ kũu thĩinĩ wa ambassador. Koguo mangĩthiĩ kũu na marehe riboti ĩrĩa ĩ kũu ya kũrehera a Kenyans na marehere ministry kũmenyeka kana mũrwaru ta ũcio no arehwo Nairobi Hospital kana Kenyatta. Nĩguo ũkwenda gũteithio atĩa, tondũ nĩ wamenya tũrarĩrĩria mũndũ wĩ muoyo? Ĩĩ, na mũirĩtu ũcio nĩguo ndĩrauga ngĩciria ona tũtakwamba kuga acio angĩ tũtaramenya ũhoro wao rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ agĩkĩraga ruo mũno tondũ nĩ mũndũ witũ wa Atana bũrũri gwĩkĩra ũyũ. ruo, ũrenda gũteithio atĩa? Yes. Gũteithio Solution. nĩ rĩrĩ, andũ aya matirĩ na hinya wa ngeci witũ akĩrehwo gũkũ rĩ, tondũ na niĩ nĩguo ndĩrakwĩra maũndũ macio rĩ, no nginya hambe hatũmwo mandagĩtarĩ, thirikari itũ ĩtũme mandagĩtarĩ. Koguo solution nĩ kwambe gũtũmwo ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ athiĩ amenye. mamũrore ma nĩgetha mambe mauge atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio no atransfer na ndagĩka ndangĩ transfer, acoke atransfer akĩrehwo gũkũ Kenya rĩ, kũmenyeke tondũ family yao ndĩrĩ na hinya ĩ, akũrehwo thibitarĩ ĩgũkorwo kũorganizetwo, ndagĩtarĩ mathi mamuona kũrĩa maranĩrie gũkũ, kũmenyeke okorwo nĩ handũ facility njega ĩkuoneka na thirikari ĩteithĩrĩrie andũ acio, tondũ nĩ andũ matarĩ na kĩ na hinya arehwo hau. Ona Kenya matiĩcangaga. Kenya ona Ndĩrenda rĩrĩ thirikari ona ndĩrenda kwĩra ĩcangagĩra andũ mheshimiwa na atĩrĩrĩ, nĩ atige gũtinda akiuga thirikari. He hĩndĩ John F Kennedy aigire wega, na nĩ njũĩ hau Zaki nĩ oĩ nĩ atĩ ũngĩkĩra ti ũrĩa bũrũri ũngĩgwĩkĩra we, ũngĩkĩra bũrũri atĩa? Atĩrĩrĩ, Twambe tũmenye atĩrĩ, twĩtĩkanĩrie mheshimiwa, atĩrĩrĩ, he andũ mũtaranyita, he andũ tũranyita, mheshimiwa. Reke tũrĩkie na ũkwaria. Ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio nĩ ambe twambe twĩtĩkĩre atĩrĩ ena thĩna na bũrũri wa ũgeni, ambe arehwo gũkũ. No tũngĩanjia gwĩkĩra atĩ ona andũ ao mateithio na arĩ o bũrũri wa kũndũ Ambe kũraihu. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ kwamba kũrehe mũirĩtu gũteithia andũ ao. Nĩ kũrehe Aya, andũ mũirĩtu. tũranyita. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio rĩ, mũthenya ũcio ũngĩ ũgĩũka rĩ, nĩ ũgatwĩra harĩa mũkinyĩtie ũhoro wa mũirĩtu ũcio na harĩa tũngĩmũteithĩrĩria, tondũ andũ a Kenya nginya nĩ macangaga. Ona Kenya Ĩĩ, nĩ macangaga. no nĩguo ngwendaga mũnyite atĩrĩrĩ, na niĩ ndirarega ũguo mũrauga, no nĩguo ndĩrenda mũnyite atĩrĩrĩ, case ĩyo nĩ case complicated mũno, tondũ tũtiũĩ kana ndagĩtarĩ no mathiĩ mauge mũirĩtu ũcio ndangĩthiĩ na ndege. Nĩguo ndĩramwĩra, na tondũ niĩ we kana niĩ tũtingĩhota gũtũma ndagĩtarĩ kũu rĩ, no nginya thirikari ĩingĩre ho, tondũ thirikari nĩyo ĩngĩhota kwaria na thirikari ya Saudi Arabia nĩgetha gũtũmwo mandagĩtarĩ kũndũ kũrĩkũ ma establish kana mũirĩtu ũcio no ahote medically possible gwĩkĩrwo ndege-inĩ arehwo gũkũ, acoke oka rĩ, Wangeci witũ rĩ, oka gũkũ nĩ mũrauga wega, mũkauga no tũcange, na nĩ ma niĩ ona ndanakorwo na ũhoro-inĩ ũcio wa mbeca igĩcangwo, a mũrata wakwa wĩtwo Ndungu Nyoro nĩ macangithagia mbeca na andũ magateithĩka mũno, no nĩ mũiguo nĩ mũndũ ũninĩte mĩaka 3 thibitarĩ. Ndũĩ andũ a Kenya rĩu rĩ, mũtingĩtura mwĩraga andũ meke atĩa, na nĩho ndĩrauga nĩ ma nĩ tũgũcanga, no Ngai akĩrĩ na hinya, no nginya nayo thirikari ĩmenye ũrĩa mũirĩtu ũcio angĩteithĩka. Twarĩkĩrĩria nĩ tũgũikara thĩ twarie ũhoro wa mũirĩtu ũcio, nĩgetha tũmenye atĩ nĩ ministry ĩrĩkũ kana nĩ gũkũingĩra o ũguo uga Kagiri ambassador nĩ ũrĩ wa kũu amenye ũrĩa gũkũkorwo gũkĩmenyitĩkana harĩa arĩ, nĩgetha tondũ kĩhonia kĩnene nĩ kũmũrehe atige kwamba gũikara na kũu oke. Tũthiĩ na mbere, we nĩ mũbiacara karĩ kĩ ũkiririe ũguo? Rĩu ndaigua maũndũ ta macio ma mũndũ ũthiĩte kũrwarĩra kwene rĩ, ndĩciragia mũndũ ũcio korwo economy itũ nĩ twatigire gũthũkangia, tũmĩthondeke ũndũ atĩ mũndũ ndarabatara gũthiĩ kwene. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ ciana cithiaga kwĩrorera TV kwene, hĩndĩ ciana ithiaga kũhũra mũbira kwene. Korwo mũciari ũrĩa wĩna mwana na ti kũmaingĩrĩra, we no agĩe na ũhoti nake agũre yake rĩ, mwana ũyũ nĩ egũtiga gwĩka atĩa? Kĩndũ kĩrĩa kĩnjĩkĩraga kĩeha, na nĩ njũĩ Akenya aingĩ nĩ mekĩragwo kĩeha nĩ ũndũ ũyũ, tireciria ũhoro wa gũkũria economy. Twĩ politics nyingĩ mũno Kenya, kwaria gũkĩra gwĩka, nĩgetha airĩtu aya aitũ rĩ, anake aya aitũ rĩ, matige gũthiĩ gũtecerwo mabũrũri ma nanja. Nĩ tũronire andũ marendio Libya ta ngombo, na ũhoro ũcio ũrathiĩ tarĩ hash hash, Gũthirĩrĩra. Tarĩ kũhithwo ũrahithwo, no andũ nĩ macabaga. Kũrĩ andũ manathiĩ kũhata cioro mena masters, magathiĩ kũhata cioro America na kũrĩa kũngĩ, na ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ andũ arĩa othe mathiaga na nja diaspora atĩ mathiaga kũruta mawĩra mega mũno kũu. Ona kaba mũndũ angĩaikarire gũkũ arute kabiacara gake kanini, Korwo nĩ twathaitĩire ũtonga wa korwo nĩ twathaitĩire andũ arĩa anini, biacara ĩrĩa nini, Wanjikũ akeru ũrĩa wekũrĩria iria rĩkagũrwo wega. No kĩrĩa njũragia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ bũrũri witũ ũtarĩ mawatho ma gũthaitĩra andũ arĩa marathiĩ ũgeni-inĩ, tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ, ithuĩ gũkũ andũ Sudanese mokaga mereraga gũkũ, maikaraga kũrĩa mekwenda, o mũndũ ũmwe na kũu okaga gũkũ aikaraga ũrĩa ekwenda. Mũndũ witũ uma athiĩ kũndũ athiaga akoragwo, akanyũrũrio, agoka muonje, akohwo, president no nginya athiĩ. Nĩ mawatho tũtarĩ Niĩ kana andũ a Kenya nyonaga rĩmwe ta tũtendaine kĩrĩa nginya Tanzania magatũcinĩra ngũkũ. Imagine. Na gũtirĩ mũndũ Na ũtetagĩra gũtaha ũrĩa ng'ombe. ũngĩ. Nginya ng'ombe. Nĩ Na mawatho tũtarĩ ma gũtũthaitĩra gũtirĩ kana mũndũ nĩkĩ? ũtetagĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ rĩu hatuĩkire atĩrĩrĩ, nĩ ka mwene niĩ huragia na kĩ na gwakwa twĩranaga ĩ mũkanya ndĩoyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ kanya gengĩ. Ĩ tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ ndĩmũbataire niĩ. Wangeci ndanauga atĩrĩrĩ, haha hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanakũria iria kana mboga kana nyanya, mũndũ ndathuraga nũ ũkũgũra, we bata ũbataraite kĩ customer cikũrĩo Gĩthumo, irĩo Mombatha, irĩo kũrĩa kũngĩ ũguo. Na andũ aya othe kĩrĩa o ũrĩa mũndũ angĩgĩa mwana, ũgĩe ciana, kamwe gakorwo nĩ kogĩ, karĩa kangĩ ti kogĩ, nĩ ndũtigaga kamwe na thutha. Andũ a Kenya nĩ twendane, nĩgetha mũndũ ta ũcio agĩthiĩ na nja kũgĩa thĩna rĩ, no korwo he andũ angĩ ateithĩkire na gũkũ, na he wĩra angĩonire na gũkũ, nĩgetha andũ matige gũthiĩ Saudi Arabia matige gũcaba, gũthiĩ, andũ matige gũthiĩ South Africa kũnyitwo, andũ matige gũthiĩ Libya kwendio ta ngombo, andũ matige gũthiĩ America kũhata cioro na mawĩra mangĩ mũndũ wagĩrĩirwo Rĩu kũruta rĩu wĩra. ngĩongerera kũndũ ta Libya Reke tuoe thimũ, kũrathũkire. tuoe thimũ Okay. nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello, hello, nĩ kwega mũno, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ukai na gatheri kuma kamaya ndetoro bura. Mura muno witwa kamaya ndi mutirari hafu roko. Nĩguo. Reke jara ni kuma studio. Tũrĩaga mũno. Magega. Mageithĩka. Eh, reke ni tuge atĩ wake. Eh, mũirĩtu ũcio ndaigua mabũrũri macio ma na nja. Nĩguo. Thirikari yo thirikari na nĩguo ĩthia nyingĩ yo ndĩngĩhota kũmũgĩra na kũu tũke mũrĩhĩre thibitarĩ ĩrũgame ta thirikari. Na okorwo nĩ taigua okorwo nĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩteithĩrĩrie nginya aciari ake. Nĩguo. Arabu ngacoka ngarigwo atĩ ithuĩ twĩ ta Kenya rĩ, andũ a nakũu to nĩ mokaga bũrũri ũyũ witũ kũruta wĩra kũ na nĩ maheagwo thayũ ũcio Nĩguo. na tũtitecaga andũ acio rĩ. Nĩguo. Thirikari ya gũkũ kawe ĩkoragwo ĩ horeru atĩa? Njoke njuge atĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa baba, Raila nĩ atiganwo nake nĩ ndeto tondũ ithuĩ nĩ tũra mũthamaki witũ nĩ tũramũhetũkirie nĩ Nĩguo. aratigwo rĩ. Raila reke athiĩ akahurũke, nĩ wona mbia cia atumia akũrũ nĩcio aimire wake. Nĩguo. Ĩĩ nĩ atĩ akarĩage mbia cia akũrũ. Thengiũ mũno na nĩwageithio nĩ njeci yothe ya Kamau. Nĩ ngatho mũno. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ. Hello. Wangeci, Yo. rĩu kijana msafi kuma kia mũturo. Kijana msafi kũhana atĩa? Kĩrĩnyaga twĩ sawa ĩ. Ngetheria atongoria acu na nĩ mararia wega. Twageithĩka mũno. Ĩĩ, na wĩra wokirie sawa. Ĩĩ, nĩ tũthiĩte wega mũno Kĩrĩnyaga. Rĩu Wangeci ngĩtonya thĩinĩ wa ndereti ĩ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũratha tũ aingĩ mũno. Nĩguo. Tũ aingĩ bũrĩa gũkĩra makĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Rĩu ũraigua andũ nĩ marabĩtĩrwo Saudi Sudan. Nĩguo. Ũkaigua andũ nĩ mogwa, nĩ maranyarirwo andũ ũkaigua atĩ story andũ ma Kenya mabingĩrĩtwo vandũ fulani. Nĩguo. Na ũkaigua no kamaratecwo. No ũkaigua mũthamaki wa bũrũri kana bũrũri kana atongoria ma bũrũri gũtirĩ ũndũ mararia. Nĩguo. No ũkaigua ũndũ ũcio tiga tuge ti kuga atĩ tũtiendanĩte Wangeci, twendanĩte mũno nĩ ũndũ kuona kaũndũ kũrĩa kũna mũndũ witũ akĩnyarirĩka, ndigagua Akenya nĩo makoragwo makĩaria. Nĩguo. No atongoria matikoragwo makĩaria. Nĩguo. Nĩguo. Koguo boya itũ tũngĩboya mathiĩ na mbere na kũingĩrĩra ici ya atongoria andũ maitũ mathiĩ nja rĩ, magakoragwo makĩendeka. Nĩguo. Wangeci, niĩ guoya yakwa nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, Thank you mũno. kameme twara mĩaka 1000. Amen. Thank you. Amen. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Hello, Ũhoro waku? Nĩ mwega. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Embu. Ehe. Ndĩrenda kwaria na andũ a Kameme TV. Nĩguo. Rĩu nĩ kanegua na Makai nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tũgũkora Saudi Arabia aya koma. Nĩguo. Na rĩu negua barariua atĩ ndagĩtarĩ ingĩamba gũtũmwo no menye mũndũ arĩ bata gũkĩra indo ciothe. Nĩguo. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, gwakora kwangĩ gũtaretwe, ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mwega mũno kũrĩ ene mũndũ Mwana. Nĩguo. Ũkĩra atuĩke aũrĩra bũrũri wene. Nĩguo. Na ũndũ ũcio ariganĩra tondũ nĩ tuona Saudi Arabia andũ magĩtecwo tũkegua ruo. Nĩguo. Nĩ wa thirikari ya Kenya ĩtetherie kũreta mũrwaru ũcio Nĩguo. Na agerie gũtethua gũkũ bũrũri wetũ wa Kenya. Nĩguo. Ĩĩ, ũguo nĩguo ngugaga na Thank you. mũgĩe mahinda mega. Thank you mũno, nawe ũgĩe na mũthenya mwega. Reke tũkorwo tũgĩcokereria ndereti-inĩ. Mũirĩtu ũcio wauga etagwo atĩa? Etagwo Martha Nyagũthiĩ. Martha Nyagũthiĩ. Aumĩte Othaya kũndũ gwĩtagwo Rũrũgũti. Na athomagĩra Mũcarage Secondary School. Ĩĩ, na rĩu rĩ, ngwĩciria Ngai ena hinya na niĩ mũirĩtu ũcio ona angĩteithĩka ĩ tondũ niĩ ndũĩ rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ atingĩkorwo mũirĩtu nĩndathĩnanirie na ũhoro ũcio wake mũno, no rĩu nĩwamenya hingo na ndiakĩrĩ mũthuri. No rĩu thaa ici Nĩũĩ nĩ egũteithĩka. No nginya ateithĩke tondũ no korwo nĩ mũcio ndĩtwara assembly ya gwitũ rĩ, ndũĩ nĩ wa Nyĩrĩ. Nĩguo, nĩgetha mũmenye ũrĩa mũkũmwĩka. No nginya ateithio. Ĩĩ, ona gũtarĩ kũrora ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. No nyende kũria atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere ta rĩu kũrĩ caution yekĩrĩtwo thĩinĩ wa gũthiĩ mabũrũri ma arabu. Tũtirauga nĩ ũru, nĩ wega nĩ acokio, tondũ onawe korwo nĩwe ndũngĩenda gũkorwo ũtiganĩirio kana mwana waku ndũngĩenda atiganĩrio, nĩ acokio. No kũrĩ caution yekĩrĩtwo akenya matigakorwo magĩthiĩ tondũ matirĩ mekĩranĩra ngirimiti, thirikari ya Kenya na mabũrũri ma arabu ma andũ gũthiaga kũruta wĩra kũu, na andũ arĩa matwaraga andũ kũu agent makĩhingĩrwo matirĩ ma ndiũĩ kana nĩ maheirwo marũa. Ona thaa ici no mathiaga Wangeci. No rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga akenya nĩ meigua ũguo thirikari nĩ yatangatha andũ matige gũthiĩ, andũ acio nĩ manyihĩrio marũa, no andũ no marenda kwĩhitha na ngungo magĩthiĩ? Ona Nĩ thaa thĩna. ici. Thĩna nĩguo Na ũtũmaga. thĩna nĩ mũru, no ũiguaga harĩa mũgĩkũyũ augaga thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. No we no wĩre mũndũ athiĩ bũrũri ta ũcio mũndũ eina koma Niĩ mĩaka ĩyo ndingĩtĩkĩra. yothe? Ndingĩtĩkĩra. Kĩrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ, githĩ ndiakwĩra rĩu gavana na atongoria aya me haha tondũ nĩo me kũrĩa. Niĩ njugaga andũ aya anini nĩ marorwo mũno tondũ youths mena energy, mena talent na twanamona. Korwo no kwage kũnenehio licenses cia mawĩra mamwe rĩ, ũrĩa ndaigua license angĩkorwo ũraruta wĩra wanjĩrĩria wĩra wa saruni wa kĩnyũthi, ma license maya mambe meherio. Andũ aya wona maneneha rĩ, nĩ makahota kũrĩha magoti nĩgetha rĩu tweherie ũhoro wa andũ gũtũra mathiaga na nja, tondũ andũ arĩa marathiĩ na nja gũcaria opportunity na rĩmwe mũndũ nĩ ahũtaga ũkarigwo kũrĩa kĩ ũgathiĩ harĩa hakuhĩ. Na nä twacokia ngatho. Rä u ndärenda twatigaria ndagä 5 na tũtingĩaga kwarĩrĩria ũhoro wa gĩkũyũ na Nyĩrĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa mũirĩtu ũcio twagũtigĩra next time ũgĩũka haha. Ĩĩ, no nginya. Ũtwĩre thirikari ya Nyĩrĩ ĩkĩte atĩa na thirikari nene ĩkũingĩrĩra atĩa na mũkinyĩtie ikinya ha nĩgetha mwana ũcio acoke. Very good. Na rĩu Kagiri, twarie ũhoro wa gĩkũyũ ndagĩka 2. Ndagĩka 2 ona no nyende nyingaingĩ tondũ maũndũ ma gĩkũyũ nĩ maingĩ. No Icio nĩcio anyway, ciĩho. Yeah, okay, nguga wa mbere nĩ ndĩracoka oho ngacokeria andũ a gĩkũyũ ngatho nĩ tondũ nĩ andũ a magegania na andũ ega. O ta ũrĩa ngwĩrire, tugaga ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka, ona ti wĩra mwega, nĩ ũtugi wa Ngai tũkinyĩtio hau nĩ tha cia Ngai. Na mbe njoe mweke ona mbe ngwĩte ndĩna Thanksgiving mweri 17 kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ wa Victors Assembly Church Kikuyu, na tũgakorwo kũu bishop wakwa etagwo Bishop Theuri Maina na Reverend Ruth wa Moyo. Koguo nĩ ndagwĩta onawe na andũ othe a Gĩkũyũ nĩ ndĩmetĩte nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũyũ twĩ naguo. Njoke njuge maũndũ maigana ũna ma Gĩkũyũ. Njuge Gĩkũyũ nĩ tũrageria mũno, nĩ tũthiĩte wega, tũtithiĩte ũru nginyagia hau tũkinyĩte, tondũ rĩu nĩ tũraka bara ya gũthiĩ Ũndire, ya Ũndire Hiũhu, na nĩyo ĩrathiĩ na mbere thaa ici. Contractor site nĩ arathiĩ na mbere na kũmĩthondeka nĩgetha ĩtuĩke ya kũgereka. Nakuo kũrĩa Dagoretti nĩ tũrarĩ kuo na minister wa trade tukienda guthie na mbere thoko ĩyo ya Dagoretti yanjĩrĩirio na ndĩrĩ yarĩka na ĩgĩakwo mwaka ũtarĩ mwega ũtakenagia nginya arĩa marakĩrwo ahũri biacara a thoko. Koguo nĩ tũrarĩ kũu na minister na tũroiga immediately kwanjĩrĩria next year nĩ gũthiĩ na mbere yakwo na mwakĩre mwega ũrĩa ũtegũkorwo wĩ wa kũhatĩrĩria andũ. Koguo na rĩrĩa tũrarĩ kũu na minister nĩ arerire contractor atĩ thoko ĩyo rĩu yakwo ĩ igũrũ, tondũ cia mbere ciakirwo ci thĩ. Rĩu arerwo ake wega na ĩtuĩke ya gũkorwo ĩ igũrũ ũndũ ĩgũkorwo ĩkĩ accommodate mũndũ wothe mũhũri wa biacara. Itana reke njuge atĩrĩrĩ, njuge Gĩkũyũ, andũ a Gĩkũyũ Ũraria ndagĩka ciakwa. Ya, reke njuge Nĩũraria andũ a cia. Gĩkũyũ, njuge nĩ tũrarĩ na gavana witũ baba yao na tũrarĩkanĩra tũkĩanjĩrĩria kĩndũ March, nĩ tũkwanjĩrĩria thoko ĩrĩa ĩrakwo, modern market ĩrĩa ĩgwakwo nĩ county government kũnyitanĩra na World Bank, na nĩkĩo tũrokĩte na gavana witũ na andũ a World Bank. Thoko ya Gĩkũyũ yakwo na harĩa reri, reke ndĩkie reri, Nĩtũgũtinia. nĩ tũrekĩra tunnel, nĩ tũrekĩra hau, twĩkĩre tunnel nĩgetha andũ matige gũcoka kũrũga reri, tũkoragwo tũkĩgera kũu. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka mwambĩtie gwĩka ũguo wauga. Ũguo nĩguo tũgeka. Niĩ nani ndĩna tũmaũndũ tũnini mũno twa kũrĩa kwa gwitũ cinga ngwenda kũgweta. Ndagĩka 1. 2 ũyũ nĩ Aca. ararora icio. Nĩ arĩa yaku Aya, ĩikarĩte aya, hau. Reke rĩu ndije kĩaria nyambe njuge ndũme rambirambi kũrĩ national chairman wa kanitha wa AIPCA, mũthuri wĩtagwo Paul Gĩcũ wa Toro wa Gĩcũ na famĩlĩ yao. Mamu wao nĩ arahurũkire, ndauma haha twathiĩ kũmũhurũkia kũrĩa Mũmbũ-inĩ. Njoke njũrie andũ a kũrĩa gwitũ, rũciũ mũkaburo witũ watũtungatĩire mũno na nĩ mũthuri ũtũtungataga mũno kanitha, John Gĩcure wa Ndirango, twĩna harambee yake rũciũ ya gũthiĩ thibitarĩ, tũcemanie kuo. Njoke njuge Wangeci wiki ĩyo ĩrathirire nĩ ndĩretĩtie statement ta 6 ũguo kũrĩa thĩinĩ wa assembly, na ndĩratwara motion wa barabara kuga atĩ ithuĩ mũndũ ũrĩa tũrĩroraga thĩinĩ wa county maũndũ megiĩ barabara, kana nĩ cia national, kana nĩ cia kera, kana nĩ irĩkũ, nĩ minister witũ wa county wa barabara. Na tũrahĩtũkia motion ĩyo. Ndĩracoka ũhoro wa maĩ, Wangeci, ũyũ nĩ wa bata mũno. Nĩ ndĩretĩtie statement ya maĩ na kũrĩa gwitũ andũ nĩ marĩte thĩna wa maĩ mũno, na ta rĩu ta kũrĩa area ĩtagwo ya Kĩganjo he mũndũ ũthiaga wa Mwaciku akahingĩra andũ maĩ, maĩ macio matigacoke kũhingwo. Na nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrauga, Wangeci, reke ngũhe ndĩmũhe ndĩmũmene ithabu rĩ haha. O Mwaciku no nginya ma pull up their socks. Nĩ ndorĩtie nĩ mĩciĩ igana ĩkĩrĩirwo maĩ na nĩ mĩciĩ igana ĩrengeirwo maĩ. Maĩ marĩa mekĩrĩte kuma twamanengera management ya maĩ nĩ mĩciĩ 300 kana connection 363. Maĩ marĩa marengeire andũ nĩ maĩ andũ 1,128. Ĩyo nĩ connection kana nĩ Ĩyo disconnection? nĩ Company? disconnection, na Na nĩ ithuĩ twarĩkia. nĩ tũkuonana na ithuĩ. Kiugo kĩa mũico nĩgetha tũrĩkie, Ngugi. Aya mena ũyũ ena constituency ĩtagwo Gĩkũyũ, wodi yake ũrĩa nĩ wacinga. Niĩ constituency yakwa nĩ Kenya. Na tũtetagĩra andũ arĩa mararehe employment. Private sector nĩyo ĩrehage, ĩcreataga mawĩra. Private sector ĩrorwo makĩhoya kura, na niĩ hoyaga magoti magũagũe nĩgetha biacara cingĩhe na nĩgetha wĩra ũrutwo. Na namba tu njĩre andũ a Kenya nĩ tũtige kũmakio nĩ siasa ici. Nĩ thiru, koguo mũndũ rĩu aya mararia ũhoro wa siasa nga cia kĩ cia kĩ maiginogwo, andũ mambĩrĩrie kũruta wĩra, tũkũrie bũrũri, nĩgetha ciana citũ itige gũteceka na itige kũra. Nĩ ngatho mũno tuma na Zack nĩ mũhũri wa biacara, tuma na Kagiri MC wa Gĩkũyũ na mũcinga haha. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩandandũra a Kenya. Twakũhe gĩbarũa kĩa mũirĩtu ũcio, ũgĩcoka haha ũgatwĩra harĩa mũkinyĩtie nĩgetha mwana wene acoke bũrũri-inĩ, nĩgetha aciari ao nĩguo nĩ ũndũ wa ũmũndũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Mũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩbarita, nĩkĩo ũranyona hana ũguo, nĩgetha tuone twĩna DJ Rick Wayne, nĩgetha aya mambe mebarite, nĩgetha magĩcoka gũcoka kwao. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria.